Mwathani agoco nĩngwa mwamũkĩra inyuothe mbere-inĩ ya Ngai ihinda rĩrĩ rĩamũre mũno rĩa kũmũthikĩrĩria na kũigua ũndũ ũrĩa ngenda gũtwarĩria rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩngeneire Mwathani nĩahonoketie, nĩahete ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro na ũhoro wa kũmwĩhoka. Rekei tũhoe hamwe. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwamũrĩra mahinda maya ma rũciinĩ tũkũigue ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ithe witũ na nowe mũmbi witũ, gĩa hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya Mwathani ũkĩhingũra maroho maitũ. Na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Thimo 3, na ngũthoma kuma mũhari wa 5 nginya wa 8. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkanehoke ũmenyo waku mwene. Ũmenyithagie mĩthiĩre yaku yothe, na nĩarĩrũngaga njĩra ciaku. Tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene, wĩtigĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũheragĩra ũgima wa mwĩrĩ, na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa buku ya Jakubu 4, na ngũthoma kuma mũhari wa 7 kinya wa 10. Nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagĩriei Ngai, reganagai na mũcukani, nake nĩekũmũũrĩra. Kuhĩrĩriai Ngai, nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Mwĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Iguai kĩeha na mũcakae na mũnyirĩke. Garũrai mĩtheko yanyu ĩtuĩke macakaya, nakĩo gĩkeno kĩanyu kĩgarũrũke gĩtuĩke kĩeha. Mwĩnyihĩriei Mwathani, nake nĩekũmũtũũgĩria. Mwathani agoco. Nĩ twarĩkia gũthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ũmũthĩ nĩ kĩũria ngũria: nĩ ha wĩnyitĩrĩire? Nĩ ha wĩnyitĩrĩire? Mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ angĩhĩngwo, ambaga gwetha kĩrĩa kĩ hakuhĩ nake angĩnyitĩrĩra. Rĩmwe mũndũ nĩahĩngagwo agĩtua kwĩnyitĩrĩra, akenyitĩrĩra kĩndũ gĩtangĩhota kũmũrũgamia, na akagwa mũno gũkĩra ũrĩa angĩkũgwĩte, tondũ kĩrĩa hanyũkire kũnyitĩrĩra gĩtirĩ na ũhoti wa kũmũrũgamia. No ũngĩhĩngwo ũtanagwa, wone kĩndũ kĩrũmu wega ha kwĩnyitĩrĩra na wĩnyitĩrĩre, ndũngĩgwa. Mũndũ nĩendete mũno, kana kũrĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, kwaga kwĩhoka ũũgĩ, ũmenyo na ũhoti. Nĩambaga kũgariũrana ona ũndũ, akagariũrana na ũndũ rĩrĩa rĩorwo nĩ hinya, na rĩrĩa ona maũndũ ta mamũgĩtĩire hinya, nĩguo anjagia wetha angĩka atĩa. Thĩinĩ wa ciugo iria ci thĩinĩ wa Thimo 3 kuma mũhari wa 5, nĩtũrerekerio harĩ ũhoro wa kwĩhoka Jehova. Na mũhari wa 5 rĩga wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkanehoke ũmenyo waku mwene. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkanehoke ũmenyo waku we mwene.
Rĩrĩa mũndũ ehoka Ngai moritũ-inĩ, maũndũ-inĩ marĩa mamũgĩtĩire hinya, no agatua matua na agatua atĩ ndikwĩhoka ũũgĩ wakwa na ũmenyo wakwa, nĩngwenda kũrekereria mũtũũrĩre wakwa he Ngai, tondũ niĩ mwenyewe na maũndũ maya mangĩtĩire hinya ndingĩmahota. Nĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa mũndũ enyitagĩrĩra he Ngai. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩ mahinda ma kũrekia maũndũ marĩa mothe twĩnyitĩrĩire harĩ mo. Nĩ mahinda ma kũrekia kĩrĩa gĩothe twĩnyitĩrĩire harĩ kĩo, twĩnyitĩrĩre o handũ hamwe, tondũ nĩ harũmu mũno na nĩ kwĩnyitĩrĩra he Ngai gũthiĩ harĩ we. Mwarĩra tũroiga atĩ mũmenyithagie mĩthiĩre yaku yothe na nĩ arĩngũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Kũgariũranaga na maũndũ ta mũndũ hinya-inĩ kana ũũgĩ-inĩ witũ ũtũmaga mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria mũndũ aigue orĩtwo nĩ hinya. Nĩekũgehũthĩrĩte ũũgĩ wake ũkaga kũruta wĩra, akahũthĩra ũmenyo wake wothe ũkaga kũruta wĩra, akahũthĩra gĩthomo gĩake gĩothe gĩkaga kũruta wĩra, akarara atarĩ toro, maũndũ makaga kũgarũrũka. Tũgeciria na tũtirĩ ũndũ tũrahota kũgarũra na ũũgĩ witũ. Rĩmwe mũndũ nĩathĩnagia na maũndũ Ngai eharĩirie kũmũtooranĩria, na Ngai noĩ atĩ tũngĩmũthiĩra na njĩra ya kũmwĩrekereria, nĩ arĩ na njĩra ya gũtũhatũra hatĩka-inĩ ciothe cia mũtũũrĩre witũ. Mwarĩ wa mũgwanja aroiga atĩrĩ, tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene, wĩtigagĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru. Kwĩona ta mũndũ mũũgĩ, rĩrĩa tũiguaga no tũkwene nĩ tũrĩ na ũndũ tũtitoretio, nĩ tũrĩ na kaũndũ tũngĩka na tũtirathiĩra Ngai, kũmaka nĩ tũramaka rĩngĩ, na rĩngĩ gwĩ kũndũ twĩhũraga gĩthũri, no maũndũ-inĩ macio mothe tũtirarora ũrĩa Ngai angĩenda tũmũthiĩre. Na haha tũrerwo atĩrĩrĩ, kwĩhoka Jehova, gwĩthemaga maũndũ marĩa moru. No tũkorwo twĩnyitĩire maũndũ maingĩ ona mangĩ mega mũno na tũkamarũmia mũno, nĩ ta mũndũ ũrageria gũtwarithia mũtũũrĩre wake. Rĩrĩa tũikaraga mũtũũrĩre-inĩ witũ wa wĩtĩkio na mũtũũrĩre wa mũndũ o wothe, Ngai ti ndereba ũrĩa wĩtagwo co-driver aikarĩte mwena, nawe nĩwe ũratwarithia ngari no Ngai aikarĩte mwena. Ngai nĩwe ndereba ũrĩa mũnene wa mũtũũrĩre wa mũndũ, na rĩrĩa rĩothe tũmũrekagĩrĩria kĩbara atũtwarithĩrie njĩra-inĩ, ona yakorwo ĩna irĩma kana ĩna mĩkuru, rĩrĩa tũratwarithio nĩ Ngai, twambataga irĩma tũgaikũrũka mĩkuru, tondũ ndereba ũrĩa ũĩ gũtwarithia mũtũũrĩre wa mũndũ nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ndereba.
no kwe mahinda maingĩ twendaga gũtindĩka Ngai na hau tukanyita kĩbara na tukaigua tarĩ ithuĩ tũratwarithia mũtũrĩre witũ. Rĩmwe tũkahũma, tũgatihangio, tũkaiyũrwo nĩ guoya, meciria maitũ magathumbũka, tũgahiũranĩte na maũndũ nĩ ũndũ wa kwĩhoka ithuĩ enyewe. Thĩinĩ wa ciugo ici thĩinĩ wa Jakubu 3 tũrarĩria ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai na ũhoro wa gũthiĩ harĩ we. Thĩinĩ wa Jakubu 4, thĩinĩ wa Jakubu 4 nĩho tũrarĩria ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Mũhari wa 7 ũroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagĩriai Ngai, reganagai na mũcukani nake nĩekũmũũrĩra, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa ũmũndũ thũ itũ Shaitani ĩtigĩrĩte. Ndetigagĩra ũrĩa mũndũ mũũgĩ, na ndetigagĩra gĩtĩo kĩa mũndũ kana gĩtĩ kĩa mũndũ. Ndetigagĩra marĩa mũndũ enamo. Na rĩrĩa mũndũ akoranaga maũndũ marĩa mamũrigicĩirie na akenyitĩrĩra ũhoti-inĩ wake kana maũndũ-inĩ ma ũũgĩ wake, nĩ aheaga Shaitani kamweke ga kũmũthĩnia, ga kũmwagithia thayũ, ga kũmũhumba kĩeha. No Jakubu araiga atĩrĩrĩ, mwĩnyihagĩriei Ngai, mũũrĩre harĩ we, mũmũrũmie, mũregere harĩ Ngai. Na mwaregera he Ngai, Shaitani nĩ kũrekũra, tondũ ndangĩmũgĩra harĩa Ngai arĩ. Jesu egũkũ thĩ ĩno akĩarĩria he arutwo ake, oigire arĩa othe wanengerire nĩ ndĩmamenyereire, tondũ ng'ondu iria ciĩ rũũru-inĩ rwa Ngai ciakindĩria hau nĩ imenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Rĩrĩa mũndũ enyihĩria Ngai, orĩra harĩ we, nĩrĩo akoragwo, rĩu nĩrĩo ihonokero ritũ. Ihonokero ritũ ti kwĩhoka ũũgĩ witũ. Ihonokero ritũ ti kwĩyũmĩrĩria na maũndũ ma ũmũndũ. Ihonokero ritũ nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Mũhari wa 8 tũkerwo twakuhĩrĩria Ngai nake nĩegũtũkuhĩrĩria. Ningĩ mũhari wa 9 ũkoiga, mũhari wa 8 ũroiga atĩrĩrĩ, mwĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Ithuothe Mwathani nĩ arona tũnyihĩirwo, na njĩra ĩmwe ya kwĩheana he Mwathani na ya gũtũma twĩnyitĩrĩre harĩ we wega nĩ ũhoro ũcio wa gũtheria moko maitũ marĩa maihũirwo nĩ thahu. Mahinda maya tũrĩ nĩ ma gwĩthamba moko nĩgetha tũtigakinyĩrĩrwo nĩ mũrimũ mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ona guo nĩ kũrĩ ũhoro wa gwĩthamba ngoro-inĩ, tondũ toguo mwĩrĩ ũrarwario nĩ moko,
ngoro citũ no irwaragio nĩ maũndũ marĩa tũikaranagia namo, tondũ kũrĩ germs cia kũrwaria mwĩrĩ, nĩ kũrĩ na gĩko gĩtũrigicĩirie kĩrwaragia ngoro. Na nĩkĩo tũrerwo mwĩthambei moko manyu macio mena mathahu ma mĩthemba ĩtiganĩte. Na gũtirĩ mũndũ oĩ gwĩthamba ngoro. Nĩ tũthambagia mĩĩrĩ, nĩ tũthambagia moko maitũ na maĩ, no gũtirĩ mũndũ ũngĩthambia ngoro yake. Mũndũ nĩ kwĩneaneneaga na agahe Ngai, nĩkĩo tũrerwo submit, mwerekereriai Ngai. Tondũ rĩrĩa twerekereria Ngai atũtheragia maroho maitũ na twerekagĩrĩria Ngai na njĩra ya kũmwĩrirĩra, agatũthambia, agatũtheria. Tũrerwo twĩthambe moko maitũ, acokaga theriai ngoro cianyu, inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Andũ a ngoro igĩrĩ marũmagia thĩ mwena ũmwe, na ũrĩa ũngĩ makarũmia Ngai. Marenda mĩena yerĩ, nĩ ta mũndũ kũgeria bahati, mwena ũrĩa ũkũhota agakĩnyitĩra mĩena yerĩ, atĩ ndakorwo nĩ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ aratũrũithia na njĩra nene mũno tũthure kũrũmia mwena wake. Na njĩra ĩyo nĩ kũmwerekereria na kũigua atĩ tũtingĩhota, tũtingĩtwara, na mbara ĩno tũtingĩmĩhota twĩ ithuĩka. Gũtirĩ ũndũ wĩkagĩra njamba ruo ta rĩrĩa gariũranĩte na maũndũ na maũndũ na maũndũ, ĩgakora ndĩngĩhota. Twĩna thĩna wa atĩ mabũrũri marĩa makoragwo na ũhoti mũnene mena ruo rũingaingĩ, nĩ ũndũ wa kwamba gũkorwo atĩ tuokoretwo tũkĩona twĩna ndawa cia mĩrimũ, rĩrĩa nĩtũrahota gũ-control, nĩtũĩ njĩra ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũgwatanio. Twacoka tũkaumĩrĩrwo nĩ ũndũ mũritaritũ kũrĩ ũrĩa twĩciragia. Mũndũ mũũgĩ agakora ũũgĩ ũcio witũ ndũratũteithia ta ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũteithia. No Ngai we mwenyewe nĩ atambũrũkĩtie moko make, etereire hau ha kũmũthiĩra, na ũndũ wa kwĩrira mehia maitũ, na ũndũ wa kũmwĩnyihĩria, na ũndũ wa kũigua atĩ ũhotani witũ na mũtoria witũ wĩ thĩinĩ wa kũũrĩra he Ngai. Garũrai, tũrerwo iguai kĩeha na mũcakae na mũgirĩke. Kĩeha tũtiraigua, kĩeha kĩrĩa tũrorio haha tũgĩe nakĩo, na kũgirĩka kũrĩa tũrerwo tũgirĩke ti tondũ wa mũrimũ wa COVID-19. Tũrerwo tũgirĩke nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe tũtarũmĩtie ũtheru wa Ngai. Tũrerwo tũgirĩke nĩ ũndũ wa kũrĩa twĩhokete ũũgĩ witũ. Tũrerwo tũgĩe na kĩeha nĩ ũndũ wa kwĩhoka ũmenyo witũ. Tũrerwo tũgĩe na kĩeha nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa matangĩtũrũgamia, na nĩ tũmenyitĩrĩire ihinda iraihu. Maũndũ macio nĩmo tũretwo ithuothe tũgĩe na kĩeha nĩ ũndũ wamo. Tũcoke tũthiĩ he Mwathani tũgĩcakayaga na kũmũthaitha, tũmwĩre ũhonokio witũ ngiuma harĩ we. Mĩtheko itũ kũrĩa kumaga gĩkeno witũ gĩakorwo gĩtitwaranĩte na wega wa Ngai. Tũrerwo gĩkeno kĩu gĩtuĩke kĩeha. Tũrerwo twĩnyihĩrie Mwathani
nĩake nĩegũtũtũgĩria. Twĩnyihĩrie Mwathani, nake nĩegũtũtũgĩria. He mwega tene ndaiguaga, no nĩ gatene karũgano kau ka Ng'anagu, ka mũndũ wagwĩte irima, no atigĩtio hanini akinye thĩ, akĩkora handũ harĩ kĩhuti angĩnyitĩrĩra, no ona kĩhuti kĩu gĩtiarĩ kĩrũmu wega, na nĩaikũrũkĩirio mũkwa wĩna handũ agĩkinya wega na angĩnyita nĩgetha oimĩre. No amakĩte mũno, akerwo rekia hau wĩnyitĩrĩire nĩgetha ũnyite mũkwa ũyũ wega na wĩikarĩre hau nĩgetha tũkũgucie. Nowe akĩnyitĩrĩra ihuti-inĩ rĩrĩ, rĩrĩa angĩnoga na age gũtũũra enyitĩrĩire hau, na gwĩ kũrĩa gwĩtigagĩra kũgwa. Rĩmwe nĩtwĩnyitagĩrĩra maũndũ-inĩ, no Ngai we mwenyewe aratwĩta njĩnyihĩriei, ũrĩrai harĩ niĩ, nguhĩrĩriai na Shaitani nĩekũmũrĩrai, ethai ngwatanĩro njega harĩ niĩ, rekiai kĩrĩa mwĩnyitĩrĩre harĩ niĩ, no ũndũ ndĩ na ũhonokio wanyu. Ngai nĩatũkuĩire ũhonokio, na ithuĩ nĩtũtige kũigua ta tũrenda gũikara tũnyitĩrĩire kĩbara. Mũreke mĩtũrĩre itũ ĩtwarithio nĩ Ngai, twĩyage, tũriganĩrwo nĩ ũũgĩ witũ, tũriganĩrwo nĩ ũmenyo witũ, tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩĩkĩra. Twĩre Mwathani nĩtuoka harĩ we, twĩnyihĩtie, tondũ tũrerwo mwenyihĩria Ngai, nake nĩekũmũtũgĩria. Maya nĩ mahinda ma kwĩnyihia, na nĩgetha tũtũgĩrio nĩ Ngai. Maya nĩ mahinda ma kũrekia kĩrĩa kĩngĩ o gĩothe twĩnyitĩrĩire harĩ kĩo, tũkĩige thĩ, twĩnyitĩrĩre he Ngai, na tũtikenyitĩrĩre mĩena yothe, tũcagũre, tondũ gwambĩrĩire na kuga mũndũ angĩtua kũgwa enyitĩrĩre kĩndũ gĩtarĩ kĩrũmu, agũthagwo mũno kũrĩ ũrĩa angĩgũthirwo igwa rĩa mbere. Jesu akĩaria na akĩheana ngerekano, akiuga mũndũ ũrĩa wũiguaga ciugo ciakwa na agaciathĩkĩra nĩ wa kũhananio na mwaki mũũgĩ ũrĩa wakire igũrũ rĩa ihiga, gũkĩhurutana, gũkiura mbura, maĩ magĩtherera, no nyũmba ĩyo ĩgĩtigwo ĩrũgamĩte. Nĩkĩ? Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩgĩathĩkĩrwo nĩ kĩrũmu mũno ta Ngai we mwene, na mũndũ angĩnyitĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, makũmbĩ mokaga gũkahurutana, no mũndũ ũrĩa wĩnyitĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai agatigwo no arũgamĩte, tondũ enyitĩrĩire handũ harũmu mũno, enyitĩrĩire handũ harũmu. No ũngĩeciririe atĩ Jakubu aikio irima nĩ arĩ a nyina, nĩ arĩ na mũtũrĩre ũngĩ thutha ũcio? No ũngĩeciririe endio ngombo, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre ta ũcio? Nĩ ũndũ rĩrĩa rĩothe mũtũrĩre wĩ moko-inĩ ma Ngai, nĩ kũrĩ rũciũ, ona rĩrĩa kũroneka ta gũtarĩ rũciũ ũũgĩ-inĩ wa mũndũ, ũhoti-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ rũciũ. Ũhoti-inĩ wa Ngai, Ngai nĩonaga tũkona, maitho ma mũndũ monaga o harĩa hamwerekeire,
no Ngai nĩonaga makĩria ya hau hakwerekeire na agatũtwarithia na mbere. Gũkorwo he Mwathani, kũũrĩra he Ngai nĩ itua mũndũ atuaga. Gũteng'era he Ngai nĩ kũmwathĩkĩra. Gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũhingia wendi-inĩ wake, ũcio nĩ ũtũhandaga wega mũno. Kwĩnyitĩrĩra harĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrũmu mũno, mũthingi mũrũmu witũ wa mũtũrĩre, wa ũgitĩri witũ ũrĩ thĩinĩ wa kũũrĩra he Ngai na njĩra ya kũmwĩnyihĩria, kũmwĩrirĩra, gwĩthamba moko maitũ na ngoro citũ, twehererwo nĩ mathahu, tũrerwo twende gwĩka wega na tũũrĩre ũũru. Harĩa tũrũmĩtie, tũrekie ũhonokio witũ ũroimwo handũ hamwe thĩinĩ wa kũrũmia Mwathani. Maya nĩ mahinda ma gũtua itua o rĩngĩ tũrũmie Mwathani. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Akristiano makoragwo moĩ kana andũ arĩa me kanitha-inĩ moĩ. Korwo no kĩgeranio gĩa kwandĩka, aingĩ mangĩũrio ciũria wega mekũnyita kuma 80 kinya 100. No maũndũ macio maingĩ tũĩ matitũteithagia hĩndĩ ya mathĩna, tondũ tũtimarehaga thĩinĩ wa kwĩnyihĩria Ngai na kũmwathĩkĩra. Na tondũ rĩngĩ kĩgeranio kĩrĩa twĩkaga kĩa mũtũrĩre ti gĩa kwandĩka, twĩkoraga ũmenyo witũ ndũratũteithia. Maũndũ tũĩ ma Bibilia matiratũteithia, tondũ ti ũmenyo wa meciria ma mũndũ. Nĩ kũigua kiugo na gĩgakorwo kĩ muoyo, gĩgakorwo tondũ kĩ muoyo thĩinĩ witũ, nĩkĩo kĩraruta wĩra. To ũmenyo tu wa gwĩkĩra maũndũ meciria-inĩ. No, the word is at work in us. Nĩ tũũrĩire he Ngai, na tuorĩra he Ngai, tuorĩra ũhoti-inĩ wake na hinya-inĩ wake. Mwathani agocwo na mũrathime. Rekei twĩnyihĩrie Ngai na tũũrĩre harĩ we, hau nĩho ũhonokio witũ ũrĩ. Rekei tũhoe. Mwathani mwega thĩinĩ wa Jesũ Kristo, tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa kwaga kwĩhoka ũũgĩ witũ na ũmenyo witũ. Ũratwĩta tũũrĩre harĩ we na ũgatũririkania ũhonokio witũ wĩ thĩinĩ waku, na atĩ tũngĩũka harĩ we Shaitani nĩ kũũra na moritũ maitũ nĩ megũtorio nĩ we. Ũguo nĩguo twakũhoya Mwathani, tondũ nĩ tũgũka tũkwĩrekereirie o thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũcio arĩ Mwathani Mwonokia witũ. Amen. Mũrathimwo inyuothe nĩ Mwathani.